Kwa ihinda iraya andu aria mari mawathe matikoretwo makihokwo ni honge itiganite cia uheani wa ngombo, imwe ciacio igiciriria maya kuremererwo ni kuriha ngombo icio. Ni kumana na undu uyu aingi aria mari mawathe maturite matigitwo na thutha kiwonjoria guku bururi-ini, kuona aingi ao matire wa kumahura njeki niguo magacire wonjoria-ini. No itura-ini ria Andu Thika, kaunti-ini ya Kiambu, ikundi itiganite cia andu mari na mawathe undu umwe na mbeu njithi ni macokeirie thirikari ngatho kumana na kigina kiria makoretwo makiamukira kia Uwezo Fund, kiria kimateithiririe na njira nene hari kwarahura biacara ciao iria ikoretwo icoketio thi ni murimu wa COVID-19. Mundu atonete uria tureka ndangitikia moragia riu na mutirona ri mukuhota kurithia atia. Amwe a memba a ikundi icio makoretwo makihuthira mbeca na njira ya kurithia nguku cia matumbi, kurithia mburi na onangi makagura migunda kundu gutiganite kaunti-ini ino. He kigina o mundu eragwo kiria ekuruta kiama-ini nigetha tucokie mbeca ici ni twaheirwo mbia na ni tucoketie na tukarikia gucokia. Twendia matumbi macio tuona mbeca iria tuona ri ni ihotaga ringi gutuhe ona okorwo ni kindu kinini kiria riu mundu angihuthira mucii, tondu riu na ithuĩ tutihotete kurithia nyingi ni tondu wa maundu uria maikarite. Koguo ni tuteithikaga kuhe ciana citu na kwika tumaundu turia tunini mundu angihota gwika nacio. Na kuona mbeca icio itikoragwo na marihi ma njoherera, aria macamite wega wacio mwena uyu wa Thika maugite ni mahotete kugura migunda na magaka nyumba cia gukomborithia, guku makiuga ona gutuika mbeca icio ni nini ni mahotithitie gwika maundu manene matangirecireirie. Tutaga wira wa hawking na ni twanjigire tura ngurubu na ngurubu yo tukimitwarithio kahora uria andu matwarithagia ngurubu na tuona tari itheru no hoye tuongerwo mbeca icio tuteithie tai tukiheo milioni 1 no twabatie nyumba tu target ithu twenda nyumba ya ngoroba 5 na twakite thi turikitie rumu cia thi na twabatie tungihota milioni 2 kana 3 ri no tuhota kwambatia nyumba icio tondu turihaga ithuĩ tu active na tuhota kuriha tuhota kurikia nyumba icio tucikomborithie. Kuringana na Jacinta Ciobua uria ni muikariri giti wa gikundi kia tuvumiriane, umithio wa mbeca icio umateithiririe kurihira ciana ciao thukuru na oho makahota gwikuria o ene na makiria ihinda-ini riri kuri na moritu maingi. Ithuĩ enyewe ni mundu akorwo na duty yake ya guthii gucihe mai tondu mahuti tutihota gwetha tondu tutionaga. Twendia matumbi macio tuona mbeca iria tuona ri ni ihotaga ringi gutuhe ona okorwo ni kindu kinini kiria riu mundu angihuthira mucii, tondu riu na ithuĩ tutihotete kurithia nyingi ni tondu wa maundu uria maikarite. Koguo ni tuteithikaga kuhe ciana citu na kwika tumaundu turia tunini mundu angihota gwika nacio. Mubango wa Uwezo Fund ni kimwe gia cioneki cia thirikari kia mwaka wa 2030 guku nakuo ikundi cia andu aria mari na mawathe makiuria honge cia uheani wa ngombo kwagaga kumekirira nganja amuo matire na karoro ona kamwe kangionanio ati ni maremereirwo ni kuriha ngombo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.